Itũũra-inĩ rĩa St Kumi mwena wa Likoni kaunti-inĩ ya Mombasa nĩkuo nyanake ici makĩria ma 100 iratabanĩirie ciĩko irĩ na magigi hwaĩ waira na kũrĩa marakoretwo mauma mathiko-inĩ ma arunao arĩa merĩgĩte kũragwo nĩ mũingĩ no nĩ mararĩ na methugunda ma kũrĩhĩria na gũkĩrĩ ũguo maratharĩkĩra mũingĩ hatarĩ na tha kana gũcagũrania. Mũnini wa County Commissioner mwena ũcio Eric Wamulevu agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde. The gang resolved to go on a revenge mission. However, our police officers, we had information that the gang will go and arrest residents of Likoni. Clinton Shazimoria nĩ mũhũri wa biacara itũũra-inĩ rĩa St Kumi arahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa kũgwĩrwo nĩ marũrũ ma nyanake ici na rĩu nĩ atarĩirie atĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa nyanake gĩtũmĩte thayũ wa Likoni ũgagaye na gũkorwo magĩikara na hahũ. Polisi wanaonekana after kitu imefanyika. Kama kumetulia huwezi ona polisi wana patrol. Saa hii utaona wame patrol, hata saa hivi inaongea kuna wengine wameshikwa wenye hata hawajui ni nini chaendelea, wamelala huko police station. Na inabidi ikifika saa 12 wewe ushanunua kila kitu huko kwa nyumba. Na pia si kwamba wanafanya usiku, mara nyingi hivi visanga pia wanafanya mchana. Thĩinĩ wa tharĩko ĩyo andũ erĩ nĩ maroragirwo arĩ nĩ hamwe na raia ũmwe wa bũrũri wa Rwanda na ũmwe wa nyanake icio aroragwo nĩ borithi acio angĩ magĩthara na nguraro cia rithathi. Borithi nĩ maraikirie ngono nyanake itanyihĩire 7 na kũiyũkia matharaita marĩa mararĩ namo. Kũringana na mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ borithi nĩ moĩ nĩa maratabania ciĩko ici gũkũ ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ ikĩũria mũnene wa borithi Joseph Boynet gũtacũkia ikinya rĩa naihenya na kũgacĩrithia ũgitĩri. Kulaumu polisi unapata sasa ni wazee wa huku. Juu ukiangalia watu wanawaadhiri sana si watu wa huku, wanatafuta wale watu hawatoki huku. So unapata ni wanajuana wenyewe wa huku. Polisi lazima wajibike. Hapa pwani hususan Mombasa polisi wamezembea kikazi. Tuwataka Boynet aje chini mwenyewe na timu yake atathmini masuala haya. Tharĩko ĩno yũkĩte thikũ nini thutha wa itoi cia Al-Shabaab gũtabania tharĩko ĩngĩ mwena wa Kilifi na kũnyita mĩgwate raia ũmwe wa bũrũri wa Italy. Bata wa ũgitĩri kũgacĩrithio mwena wa gĩcũa-inĩ ũkĩyumĩria na njĩra nene makĩria rĩrĩ mambura ma thigũkũ makuhĩrĩirie. Ngĩribotera mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.